Mwangi. Nega muno waithira Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na rĩu reke tũingĩre nderetira twĩna mũthenya wa ũmũthĩ tũna Mheshimiwa Moses Gatha. Moses Gatha niwe MCA wa kũrĩa wĩtagwo Murera ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire kamĩtĩ ya Land and Planning na nĩo marabanga nginya ũhoro wa ũrĩa Thika ĩgũtuĩka Thika Smart City. Tũronire ũhoro ũcio tukĩmũramũra mũthenya wa ira ngathĩti na ndirakĩmũceria nĩgetha twĩre nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩkuo kũrĩ makĩria we mũigithia kana Mũkenya na makĩria mũikari wa Kiambu na tũngĩgunĩka na Thika gũtuĩka city. Kuhana te Mheshimiwa Gatha. Nĩ kwega mũno Njoroge. Ũhoro waku? Wako nĩ mwega mũno. Kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murera nĩkĩ mwatũkĩria? Murera kĩrĩa twakĩria no thayũ mũingĩ. Na andũ makandũma ngeithi nyingĩ mũno. Nĩguo. Kwĩna eroreri aingĩ cambĩki aingĩ angĩ metagwo Beti wa Kabunda wa kũrĩa Toro na andũ aingĩ mũru ngĩtagwo Mwansa na andũ aingĩ manjĩndumĩte ngeithi nyingĩ mũno makanjĩra Njoroge njuke ngũgeithie. Na he mwanake mwathoma nake wĩtagwo Kũng'ũ kũrĩa Kũmũthai. Tondũ no kuo ndagĩthomagĩra. Ona wathomeire Kũmũthai? Ndathomeire Kũmũthai. Nĩ wakorire Kagĩka kana nĩ wakorire Karigo? Ndakorire Karigo ngĩcoka ngĩkora Chacha. Nĩguo ndathomagĩra nĩngũiguĩte mũkĩmũramũra ũhoro wa macukuru ũrĩa twathomaga na harĩa Muoroto na harĩa Rũgongo no kũririkana ũhoro ũcio. Na njamba iria ciathomagĩra Kũmũthai tũgacemania nacio mũthenya wa Saturday gũkũ Kiambu nĩcio njĩra ciarĩ wacokia mĩaka mĩingĩ mũno thutha thĩci kuhana atĩa kũu? Nĩ kwega mũno. Murera ta nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ Murera kwa nyumba ithe Murera ĩha? Murera ĩ harĩa Juja nĩ tũhũcĩte cukuru ĩrĩa ĩtagwo NIPS cukuru hau ĩkorwo ĩ Murera. O mwena ũyũ? Tũgacoka tũkanjirio gĩkĩgĩro-inĩ gitũ nĩ gwa Kabogo tũkambata nginya Jakaranda tũkarigania na rũĩ rwa Theta na kũrĩa Toro kũrĩa okuo kũndũ kwĩ mĩkawa ĩrĩa mĩega mũno kũrĩa nĩ tũrũgamaga mũno kũndũ tuthiaga kwĩrorera damu ũngĩenda gũthiĩ Mombatha ũkamũrera nĩkuo kwĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene mũno. Atĩrĩ kũguo Katase Beach ĩ thĩinĩ wa Murera na mũkawa ũngĩ wĩtagwo Gĩthĩgi Bay wĩna harĩa Rũgongo mĩkawa yothe ĩria-inĩ rĩu na nĩkuo tũkoragwo twĩna biacara. Mũgũnda wa Twiga wĩ kwanyu? Mũgũnda wa Twiga wĩ gwitũ wĩ Murera na nĩ kũrĩa mũndũ angĩgĩa na kamũgũnda agwakĩra mũciĩ kũu nĩkuo tũkoragwo twĩnakuo. Karibu sana. Rĩu rĩ ndĩrakuonire ngathĩti-inĩ mwĩna speaker nĩ ngũmenya nĩ wa gwitũ ikinũ ĩtagwo Charles Thiong'o na gavana wa Kiambu mũkiuga nĩ mwahĩtũkia atĩ Thika nĩ gũtuĩka city. Tatwĩre ĩratuĩka city nĩ kuga atĩa? Thank you. Nĩ ngwenda kwĩrorera mwĩroreri ndĩmwĩre Thika kũringana na schedule 5 ya urban development nĩ tuonire Thika nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ city na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njokerie gavana witũ Kimani Wamatangi tondũ nĩ process yanjĩtie kahinda kanene mũno. Thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo nĩ yanjĩtie na ĩkanjia mĩtaratara tondũ hingo ĩrĩa twatuĩka nĩ twagĩa na city maũndũ marĩa maroragwo makorwo me maũndũ ta kenda. Wa mbere ũkarorwo population kana nĩ ũkinyĩtie 250 na Thika tũkĩona ĩna 277 population kũringana na population census ya 2019. Kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo kĩna bata mũno Bwana Njoroge nĩ twahĩtũkirie integrated strategic urban development plan thĩinĩ wa tondũ nĩ ngoretwo ndĩ na motion nyingĩ ndehete mbunge ya Kiambu. Thĩinĩ wa motion ĩrĩa twahĩtũkirie na nĩ yagĩire na kahinda kanene nĩ kũgĩa na integrated strategic urban development plan. Ĩyo nĩ plan ya kuga atĩa thĩinĩ wa mĩgũnda yothe ya Kiambu tondũ nĩ tũkũga tũkĩna special plan atĩ mũgũnda nĩ ũhetwo land use. Okorwo nĩ harĩa ũrathi kũgũra harĩa Ikino nĩ twaigire tũkiuga Ikino hau nĩ agricultural land atĩ haha mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo nĩ kũrĩithia nĩ agriculture na nĩ kũrĩ mĩarĩ na nĩ low density. Wathi kũndũ gũgĩtwo Kamakis tũgĩkĩra nĩ high density. Wathi Rwaka nĩ high density. Mũndũ ũngĩenda gwaka high rise no athiĩ Rwaka. No mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda gwaka industry gwĩ kũndũ twasetire aside in integrated strategic urban development plan tũkaiga haha nĩ high industry. Rĩu koguo ĩyo document twĩnayo ya Thika ĩrĩa tũgaĩte area yothe ya Thika tũkamenya area ĩno nĩ ya iganda ĩno nĩ ya gwaka manyũmba manyinyi. Ĩyo nĩ document ĩrĩa ĩbataranaga ũkĩhetũkia municipality nĩguo ĩtuĩke nĩ yatuĩka city. Nĩ nyingĩ icio ingĩ nĩ ũhoro wa revenue. Tũkamenya kana municipality ĩyo nĩ yahota kuona mbeca ciganĩte cia kũmĩrũgamĩrĩra ĩna capacity ya gũkorwo nĩ ĩrarora maũndũ marĩa ĩgũkorwo ĩnamo marĩrehaga mbeca atĩ no ĩhote kwĩrũgamia. Rĩu macio icio ingĩ ũkarora municipality kana mũkĩenda kũmĩtua city ĩna kũndũ kwa ku expand na twarora Thika twĩna mũgũnda wa Del Monte ũrĩa tũkũhũthĩra wa ku expand na twĩna nginya plan ĩrĩa tũkũcorete ya mũgũnda wa Del Monte ĩrĩa tũkũhea na expansion ya city kũrĩa tũngĩhota gwaka. Warora maũndũ marĩa mangĩ meho thĩinĩ wa Kiambu andũ arĩa mena mũgũnda mũnene kana kwĩna area mũnene ya waste management nĩ Thika.
Thika niko kwina the biggest waste management ya ukoro ati no tukoro tukigika hagutegeko na mureka landfill kana ni giko ni kiara ni twenda kugena technology jeru ire egutu twina mugunda eka igana rimwe ria 26 uri uhuthikaga wa waste management rikugo macio ni maundu maria maroragwo kiria kingi kiroragwo ni horo wa mai ni kuri na mai ungitwiria thini wa Thika andu maigaga ona ungithithika tiga gutindo gitia mai ma cuba itia mai ma tap tondu thiwasco ni korwo na mai maria matheru muno na ni turokeire capacity 40% iri gukorwo giteithiriria thini wa city twako twage nayo uhoro wa barabara tondu infrastructure is very important muno ungitwiria taru korwo Thika ni twajitie kugena development cia infrastructure ta ugitonya haria au ta ukono no guthithika nuro ni twajitie guthondeka ginya drainage system ukona ni turaje guthondeka tondu niguo ituike ni atuika city no ginya aje ku improve uhoro wa infrastructure na maundu maria mothe mabataranitie guoyo ria Kenya mena guo ri tanu na gweta ucoro cio wa special planning ya nyo higoro wa migunda na muraiga ni murenda kunyihanyihia kwi ni mutiriheanaga title deeds kuri andu aria marenda gwikatia gutua migunda tuike commercial as opposed to agriculture niguo andu manyitite what was the thinking behind na murenda atia okay one thing ne gucokia ngatho muno tondu unjitite ha ni guhota kwerethera muikari wa Kiambu uria document icio ciugaga ukiuga integrated strategic urban development plan gukuhe kundu ta Ikino thini wa Ikino ukoya area ya Ikino ukaiga area ya Ikino mundu angikenda gwaka nyumba ria angenda gwaka ugukorwo wi agriculture land ni handu ha gukorwo hena agriculture no ni hari gahiria kanini gathondeketwo ge commercial ni mundu no akeki a commercial house gutiri mundu ungigira kiganda approve kiganda atiuke ni ukagatagati-ini wa migunda yanyu ake kiganda tondu kiganda turenda cikorwo cigikara area ni imwe no kinya tugie na mutaratara na mubango ino ni document ino mundu akite kiganda handu no na nge mundu ucio ni wa residential no erwatharie turigira atiriri kuringana na uria tha ici huana watho thia ducokana thia na mbere kuringana ukorwo no wakite tuti no nginya ukorwo ugikora no tukaiga atiriri tondu document ino yaikarite miaka 10 itari yahetukio thini wa Kiambu county hingo doctor ingi yahetukirio hingo ire twagire na thirikari ya counties niguo ukorwo mundu akigura mugunda ni uramwira haha ona hagura mugunda haha akanyumba cia guikara ha ni residential niguo korwo no hage na kamuci gaku ga guikara ndungia kamuci waku wa guikara haha atheni mundu ungi okia approve ro gwaka kiganda kana ngi approve ro gwaka nyumba cia gorofa 10 haha ndio macio nimo residential trago ya flat kana single dwelling okay tutamagana road density na high density ni kuri residential high density na road density ni kwirwa atiriri ni medium ni ando na ni kuri also medium road density ni kindu ni ando anyinyi na ore ihathike gwetwo na medium ni ando anyinyi no ndungi korogeka high rise hado ha road density ukugo niguo tukorwo turorana wingi wandu wajira mwina mugunda umenye ona ndu maroragia ati mugunda wanyu Delmonte kangata gwake governor kangata gwake ni akite thibitari inyu wanyu ikarite uguo gwitu ndikarite uguo tondu mibango kenguire njigua mundu mwatu thomithagia etagwo Ngui atwiraga atiriri Ngui ndamuri no urikana ndako muthaini we kurikana yahoraga iboko muno yahoraga ajiraga atiriri nikabokuwe kahinda kanene ukiacuhia kahiu tondu hingo ritwo gutema uritema muti na ihenya muno rikuo thikari ya Kiambu twambire kwamba kuya kahinda ga kubanga mitarataro tutongoretio ni governor witu Kimani wa Matangi ati ugie na mitaratara area ati ugukorwo wi nayo ya kuruta wira rikuo gwa andu a Kiambu mutikamake mitaratara na mibango ibata kwamba guikara guthondekwo na ni kwenda kuya kamwe kaka njokerie ngatho nyingi muno he committee yathondekirwo ya ad hoc committee iri yathondekire document ikia itongoretio ni mheshimiwa Kasanga no atongoretie na itongoretio na wasiri witu Sarume na department itu itongoretio ni ya Martin ati makioya kamweke magithondeka document iria turahuthira riu ko implement twaje ko implement na nimo kwaje kuona irori ya Thika nimekwaje kuona mone maundu mekwaje gucenjia wa mbere uria twambire gwika thini wa Thika ni kuri Islamu iria nene muno Islamu iyo niguo kiadutu niguo kutuka ni wacenjia area iyo abotigirire mundu wothe wi kiadutu ni ageta title deed na process ya kumahe title deed ni kaundu gakuwa kahinda kanene ni very political motive ati andu aria mekugia siasa-ini niguo matuike ati mugunda ucio no watuika no wageta title ni kaundu gatukuire kahinda kanene no riu process iyo ni thiru andu acio ni mekuhe title ni tukumahe title andu a kiadutu na wae andu a kiadutu title no amba gumitua formal settlement na kwina area nyingi mundo turahe kiadutu ingi cie within na
migunda ĩmwe ya Kiambu tondũ nĩ tũrĩ na andũ a Jama Forces arĩa mokire tondũ matũrĩte maikarĩte nyũmba cia municipality tũkĩona nĩ wega andũ acio matuĩke nĩ mekũheo list title atĩ nĩguo mũndũ ũcio aheo list title nĩ ekũmenya nĩ egũkũria kaũndũ kanini karĩa egũkorwo anyitĩrĩire. Rĩu andũ a Kĩandutu maheo title nĩ Islamu ĩyo nĩ yatuĩka informal nĩ yagĩrĩra kaũndũ karĩa kĩagĩrĩire na kwĩna nyingĩ mũno na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njokerie andũ arĩa mathurĩtwo kũrĩa Thika matongoretio nĩ Mheshimiwa DS tumwitaga Super DS etagwo Njirũ tutongoretio na Kentam tondu akiri niwe ukiri hau Kiandutu na nĩ tũrĩ na Mheshimiwa Mburu wa kũrĩa Kameno na nĩ tũrĩ na Joakim na Jakima. Andũ acio atongoria akũ magĩũka kĩndũ kĩmwe tũgĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo twĩciria tũgũcenjia itũra rĩa Thika. Andũ no nyende kĩũria nĩ ndĩramenya nĩgĩo nĩ kũnjũria tũreciria gwĩka ũguo nĩ ũndũ wake tũreciria gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũngĩrora ta andũ arĩa magera tondũ nĩ njũĩ mũceraceri nĩ ũthiaga kũndũ gũgwĩtwo Eldoret kuma yaheo status ya gũkorwo ĩ city maũndũ marĩa mokĩte ma development nĩ maingĩ mũno marathiĩ magĩcenjagia tondũ hingũra taũni yatuĩka city andũ arĩa mathiaga taũ tayo ũngĩthiĩ mũkawa no ũngĩtuĩka nĩ watũmwo nĩ wĩra gũkũ watũmwo city ya Thika ũkũrĩhwo per diem ya city. Andũ arĩa megũkorwo mandĩkĩtwo Thika megũkorwo makĩandĩkwo nĩ city no nĩ kũrĩ mbeca cia World Bank coka cigabuatana na development nĩguo tũgĩe na informal settlement ĩrĩa gũteithĩrĩria aikari a itũra rĩu koguo hena mbeca cigũkorwo ciĩkuo na nĩ gũcenjia na mũndũ ũrĩa wĩrĩgĩte gũthiĩ Gĩthumo no arore Gĩthumo hingo yatuĩkire city he maũndũ maingĩ macenjirie tondũ he mbeca ciũkaga cigoka kuma World Bank cigoka igateithĩrĩria ku improve the settlement ya city. Haya kĩrĩa kĩngĩ andũ makorwo na guoya atĩ ona kĩndũ gĩatuĩka city ta rĩu ĩno nĩ gũtuĩka ya gatandatũ ngo nĩ kũhĩtũkio nĩ ya gatandatũ tukĩeta Nairobi, Mombasa, Gĩthumo, Eldoret na Naikuru na rĩu ĩno nĩ ya gatandatũ tũkoria atĩrĩrĩ rate nĩ ciongererekaga mũno na maica makongerereka mũno kũrĩ ahũri a biacara ũcio nĩ ũkoragwo arĩ guoya ũcio ndũgakorwo wĩ guoya tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene wongererekaga andũ nĩ mahe ta tũkĩka public persuasion ita rĩa mbere andũ meragwo mũgate Thika riumaga goro gũkĩra kũrĩa kũngĩ na gũtirĩ maũndũ macio moka macenjetie no kĩrĩa gĩcenjagia nĩ status living standard ya andũ aingĩ no nyende wĩyũrie Njoroge atĩrĩrĩ kũndũ ta Kĩandutu mũndũ wa Kĩandutu angĩheo title DDA kũndũ kũu gũkorwo gũcenjetie atĩa kũndũ kũu gwekĩrwo ta ũngĩthiĩ Thika tondũ nĩ twajĩtie gwĩkĩra matawa ma street nĩ ngũcokeria gavana ngatho mũno matawa ma sora marĩa tũkoretwo magĩkĩrwo barabara na beautify na gũthondeka barabara yothe ya Thika na gũtigĩrĩra atĩ drainage cia Thika nĩ ciathondekwo and then kwĩna mbeca ingĩ ciũkaga cia gũtigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ maheo maĩ ma kũigana Thika ũhoro wa thitima nĩkuo kwĩna stability ĩrĩa nene mũno ya thitima nĩ ũndũ wa kĩganda gĩkĩ producer thitima harĩa wĩteithie nĩguo gũtũtigĩrĩra atĩ Thika ĩgũtuĩka city ĩmwe ya kwĩrorerwo thĩinĩ wa Mount Kenya na thĩinĩ wa Mount Kenya ĩno nĩyo city itũ ya mbere. Haya kĩndũ kĩngĩ tureyũria mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya andũ arĩa magenda kũigithia nĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra hihi na private partners nĩgetha hihi ona moke maigithie kũu na nĩ what are the incentives iria mũramahe nĩgetha mũndũ oke tarĩngĩ nĩ mũndũ enda kũiga kĩganda kũu kana kĩndũ ta kĩu what are the incentives? Wa mbere rĩu ndaima haha tondũ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ niĩ ndaheirwo nĩ andũ a Mũrera makĩndũma mbunge nĩguo tũgerie gũthondeka mawatho na tũrore mawatho marĩa megwĩkũrwo he watho tũgũthondeka wa private partnership ũrĩa atĩ private mũndũ private angĩenda kũgĩa na partnership na county government in development ya maũndũ marĩa tũgũkorwo twĩ namo and then tũcoka nyende encourage mũndũ mũndũ wothe wĩna mũkawa ta Thika nĩguo kũgĩa na board meeting mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa yũkaga Thika na nĩ mĩeke mĩingĩ yagĩa ya mawĩra andũ nĩ maimaga gũkũ magathiĩ Mombasa na mathiaga Mombasa ti ũndũ mũno wa maĩ nĩ gũkorwo nĩ city tondũ waima gũkũ ũtwarĩtwo nĩ institution wathi Mombasa wathi city so the per diem yaku nĩ ikĩrĩ igũrũ no rĩu Thika rĩu wakorwo rĩu thiaga Thika no kaheo per diem ĩrĩa ũngĩheo wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mombasa ũgacoka ũgoka Mũrera tondũ Mũrera kwĩna maĩ na nĩ gũkorwo na sport game Mũrera nĩ ta iria-inĩ ũkona maĩ marĩa ũngĩonire Mombasa nĩ wamona Mũrera ana kwĩna mĩkawa mĩega rĩu nĩ gũkorwo mĩkawa ĩkĩgĩa na wĩra mũingĩ na kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra yakorwo ĩgĩcreate hingo ĩrĩa kũragĩa na andũ aingĩ maroka kũigithia thĩinĩ wa itũra rĩu. Tũkĩrĩkĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira kwaku no Mũrera na nĩ wega ũhutirie Mũrera Mũrera andũ no marakiuga nĩ tũbarabara haha pana pale nĩkĩ ũkoretwo wĩka Mũrera? Thank you nĩ ngũmba gũcokeria ngatho Mũrera na tũkoretwo tũgĩthondeka barabara
na nukurikanaga mtangathi mwetagwo Nyox ni aragia muno wa barabara kaiga ni aracererwo riu niguo ataragia tondu bara ni twambire guthondeka ni ria haria haguthi gwa Gabogo Gabogo yo twambire guthondeka onoko ni anjiti kugia na marima ni tureciria we are proposing the next budget ino turathondeka uria tuguthondeka bareo tutigire bareo ni yagirira na tubarabara ni tukoretwo tugithondeka thini wa gitoro githuro thini wa Murera gutiari cukuru ne mo yari na ICD classes na riu thaici ndaraga iria itigarite tondu iria itigarite no imwe ya kuria Jacaranda na Oakland tondu twanjie gita mahiu ni twathondekire cukuru ya ICD tuoka Murera tugithondeka ICD tuoka kundu gwitwo Mugutha ni tuthondekete ICD kwa GSU already ni twakite ICD center na igakorwo indiku tugathi kundu gugwitwo kuria Twiga kuga ni ndiramenya no rika interest ku Twiga mwana waku ndiye guthomera kundu kwega kwina irathi cia ICD iria ni ndiku na ni completed na cina nginya kiro na maundu mothe tugathi kundu kungi gwitagwo Rwera haria Rugongo na kuguothe ni turikitie riu tukianjia kwari uhoro wa mathomo ni tukoretwo turikitie and then tugika uhoro wa health sector ni turi na thibitari mwetagwo Mugutha health center na ni twanjirie ku community innovation no the process ile yeho ni kutigirira ati ni twame approve etuike level 3 hospital etuike ni guteithiriria arikari othe aku Murera tukeri horo wa matawa ma sora nie ngihoyo giti na ni njokagiria andu aingi a Murera manjitaga ngatha wa matawa tondu ira wa matawa ngoro ndi urorete makiria na tugatigirira andu itwa Murera ni mage na matawa maingi muno ni tukoretwo tugikira matawa ma sora ni twikirite haria Ndarasha ya Rui na tugekira kuria haria Husero na tugekira nginya na kuria Toro kuguothe ni tukoretwo tugikira matawa area imwe itiganite no matiganite ni tukuongerera mangi kuringana na uria turathi oikinya tukiongagirira o turia tugaga gikwa kiriago na kirungu niguo mathaa maitu mathina ni ngugwita muthenya ungi nigetha riri twaririe maundu ma mothe megie uhoro wa Thika tondu ndirora Thika ngamirora interns ya riri andu marigiceirie Thika ri makugunikana kino uhoro wa Thika gutuika city andu kuria andu moka kwendia migunda kugwetagwo Mature na ria maikara miena iri ngiri mekugunikate na Thika na hindi mubangite ni murorete kana kwina boundaries Thika ni kunenanehio kana kwina guoya ati ringi ni kugayanio tuike maita meri mocio ni maundu mamwe kana guoya ungi na gikindo kunjokere ndu wa mathaa ni murecia guthamia headquarters ya Kiambu tondu ithena Kiambu tutigwo na guoya makiria aria maimite Kiambu town ala mutigako na guoya tutigako na guoya ni mwage na city ya mbere ya Mount Kenya na nginya cousins itu ni mekuge na city ya wa ukaga ni kugu gukona city maundu mekwagirira muno ni ndacokia ngatho muno ni ndu akamwekika urahe asante tuma na mundu gwitwo Moses Gatha ni mundu gwitwo ni MCA wa kuria kundu gwitagwo Kiambu kundu gwitagwo Murera niyo wadi yake na nowe rugamirire kana niwe chairman wa committee ya county igio horo wa migunda na miako no ndumwe na mifango ya county nikio tukwaragia na kio horo cio wa Thika town Thika ere gutukaru nditagwo Thika town nditagwo Thika smart city katurikiria hau nigetha gutigena andu a Kimuri utindia wega ngai wa moyo akogitire tuna na muthenya rucio ria tafadhali no rucini